Mikate 5, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha, akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Kweli waweza. Waweza, waweza, waweza yote. Nilikuita, ukaniitika, ukanikomboa. kweli waweza. So mweli wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana haria hothe uri. Twi guku Marurui na guku ni kaunti ya Nairobi, andu amwe Garden Estates via bypass toingira Marurui, na haho gu hakuhi na Full Gospel Church. Twakora muthuri to Julius Karanja ni umwe wa andu aria mana ikikaya ria gukorwo makienda wheelchair iria inywe mwana tumuhoete nigetha tuhote gushikinyiria andu aria magiko macibataire, na ngwenda mbe tugeithie na tukiarie tundu twiri tutatu kamuiria tumite guku nigetha tumutigire wheelchair, na undu ucio ni ukori mwagiriru muno makiria ni tondu waku gutuhe wheelchair nikio gitumite tucerere mundu thuri gwitwo Julius Karanja. Undu atoe ni ati ona ni njitagwo Karanja. So karibu sana Bwana Julius Karanja, geithia andu na umere witagwo atia, na maybe no umaheka historically nikakwigia. Mwiroreri wa Farodhi wa Thayo television ni ndamugeithia inyuothe, na ni ndaiga ni thengio ni gwicererwo ni Farodhi wa Thayo. Good. Bwana Julius, twire niki kiu gitumite ukorwo gifatara wheelchair, thina wambiriirie ha nginya gikinya ati ni ugufatara gukorwo kihuthira wheelchair, kana hihi ni guciarwo, kana ni literal, kana hihi ni accident, kana ati gwathie nigetha utwiki ati ni gukorwo gifatara wheelchair, kana ukorwo gitumira wheelchair? Mwiroreri wa Farodhi wa Thayo ni njikarite guku Marurui miaka hakuhi yothe, na ni ndaciaritwo guo 1967. Koguo wheelchair ni ngoretwo ngithie na wheelchair miaka hakuhi yakwa yothe, na nikio ndirakibifatara tondu iria ngoragwo nayo ni ithukite hanini. Koguo ni ndirafatara wheelchair, na Ngai ni akumurathima. Okay, good. Miaka kuma 1960 kidu iyo ti miaka minini mundu akihuthira wheelchair, na ndakena ni tondu hihi no korwo mwana waku ni arahuthira wheelchair na no korwo ni uramaka ukarigwo, na ringi ona ndaigarithia akimihuthagira just few days, no ni uramaka muthuri igaciarirwo guo, na until today ari oho na no arahuthira wheelchair, na ndari noga ndari akua ngoro aciarirwo guo. It is so interesting. Bwana Karanja, tata no nyende hihi uthothaure mathina mamwe ma maria hihi wanekora na mokihuthira wheelchair, na ndirona kwina andu guku hihi no utwini ugutumenyithia kana no family yaku nigetha mundu akimenye hiyo na gwikwo na wheelchair ti gukiuga ati maundu maria mangi mothe makihanikaga thiini wa mundu kana thiini wa muturire wa mundu ti ati ni marugama. Ndi broti-ini ya my mom, na aya angi makirikuo ni andu aria magikaraga guku, no nie ngiri na family yakwa iria ingikiuga ni mutumia wakwa na ciana ciakwa, na umuthi akiri Saturday nikio ringi rakimona guku. Wena ciana cigana? Ndina ciana 6. My goodness, ciana 6. Na ni ciaku ti ciene? Ni ciakwa na ti ciene, icio ni ciakwa na makirio guku ni ukumona. Wow, that's so interesting. Koguo gukorwo mundu aciaritwo guo akihuthira wheelchair kuga ati maundu maya mangi mothe make yu mundu ati riu ndangihota. Ngwenda kuga ni undu wa andu aria makirira kuria nja aria mangikorwo magiciria mundu wina wathe ati ringi ni mundu utakorogwe wa kawaida. Ngwenda kwira mundu wothe onorio uhingirite mwana ati ni tondu ena wathe amenye mundu wina wathe ni mundu otorio ngi, na gwiciria ni ngoretwo ngiaria na andu maita maingi kana ni thakaga thenema ngonia andu ati mundu wina wathe ni mundu torio ngi, na nikio urakiona ndina family yakwa na hote kwikira kaundu. Koguo mundu wina wathe ni mundu
ũngĩkorwo agĩkoma maũndũ na nĩ mũndũ ũratwarithia bũrũri na mbere. Koguo rĩrĩa wona mũndũ wĩna wathe geria kũmũtangĩkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okay, maita maingĩ nĩ honekanaga he haritũ hihi kũrera mwana ũhana tawe. Gĩtũmi nĩ tondũ mũciari nĩ arabatara gũkorwo hakuhĩ mahinda mothe. Ndigũcihe maũndũ maingĩ ũngĩhota gwĩka. Na koguo nĩ kuga ũtekĩirwo care kuma ũnini-inĩ waku nginya rĩu wĩna mĩaka I think should be around 60 plus. No gũtungatĩte ũguo othe before mũtumia waku oerere? Ngwĩciria thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ndauga nĩ ngoretwo ngĩikara na mami witũ o gũkũ Marũrũi na agagĩcoka gakiumagara gagĩthiĩ mwena wa Mũrang'a. Koguo nĩwe tũgĩkoretwo nake ihinda rĩu rĩothe, ngagĩcoka ngakĩoerera mũtumia wakwa. Ihinda rĩagĩkinya ndũĩ mũndũ nĩ agĩikaragia, ngagĩcoka rĩu ngagĩkorwo ndĩna mũtumia na ciana ciakwa. Reke tũingĩre rĩu ha mũtumia tũ nĩho interesting mũno. Mũtumia waruta kũ na wamwĩra ũrĩa ũhana rĩ, agĩgwĩtĩkĩra na akĩona rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Warutire kũ na wamuoneire kũ? Nĩ gũka ũkaga gũkũ gũcera ĩ, nĩwe waumagaririe ũkĩmuona ĩ kana gwathire atĩa? Thengio mwĩroreri, ngwenda kuga mũtumia wakwa harĩa tuonanĩire nĩ handũ ndathiaga kũhũra thimũ, na to nĩ akĩnyonire ndĩna wheelchair, agĩkĩnjũria ndendaga kũingĩra booth-inĩ handũ, nake agĩkĩnjũria ngũingĩrie to nĩwe wahũraga thimũ mbere. Rĩu akĩnyingĩria nĩguo twakĩmenyanire na tũkĩheana namba, na nĩkĩrĩ o mĩaka mĩingaingĩ. Tamba ũtige he andũ ahiũha ona ũgĩstruggle. Ona ngĩstruggle ngĩenda kũhũra thimũ harĩa booth-inĩ, tene ciarĩ booth, no na ngĩtindĩka ũguo na ka-wheelchair taũni, ndendagia thwiti taũni. Koguo rĩrĩa akĩndeithĩrĩirie hanini nĩguo ndakĩrĩkirie kũhũra thimũ nĩgetha nake acoke akĩingĩre. Rĩu na namba ahota kũmwĩtia atĩa na nĩguo ũteithia gũteithagia? Rĩu ndũĩ no ngĩmwĩtie namba yake tondũ akĩrĩ na thimũ na niĩ ndirĩ na thimũ, ndakĩandĩka karatathi-inĩ githĩ ndigũgĩũka. Amba ũtige weciria atĩ ũmwĩthie namba na no mũndũ wa gũgũteithĩrĩria acoke hihi athiĩre make. Ngwĩciria mũndũ agĩgũteithĩrĩria nĩ ũkĩagĩrĩirwo no kũmũmenya makĩria, na rĩu tũgĩkĩmenyana makĩria. Katũmĩte divine connection. Rĩu na rĩu nĩ woya na kanamba nĩkĩ gũcoka gĩbuate nĩ wamũrekereria nĩ athiĩ? Mũndũrũme no mũndũrũme nĩ ũgũgĩthiĩ ũgĩgĩciragia ũhoro wa mũndũ, na angĩkorwo nĩ ndeĩtĩkĩrĩte o ũrĩa angĩhuana, tondũ by the time ndakoragwo na wheelchair rĩu mũndũ nĩ akĩroraga mũno mũndũ ũcio ekũngua atĩa. No nĩ ndagĩcokire ngĩthiĩ ngĩmũhũrĩra na tũkĩrĩkia gũkĩmenyana na ngĩkĩmwĩra ndũkĩnjerere mũthenya ũmwe na agĩgĩcera nĩguo twagĩthire ũguo tũmenyanĩte. Kaĩ na maũndũ mangĩ nĩ ũhoro mũnene na nĩ kuona nĩ atwĩhitha nĩ ingĩamũria ciũria igĩrĩ. Good, nĩ erwo ngĩ nĩgetha rĩrĩ ndĩmũrie ciũria igĩrĩ tondũ ti raithi kuona mũirĩtu maita maingĩ agĩtĩkĩra mũndũ arona wĩna wathe. Twĩ thĩinĩ wa society nditũ mũno, koguo mũndũ ũyũ gũtuĩka atĩ biũ nĩ akuona ũrĩa ũhana na etĩkĩra nginya ũmũhoe namba na wamũhũrĩra na akuoera thimũ na acoka nginya erwo oke noka, nĩ tũkwĩrwo no nyende tu atwĩre nĩkĩ kĩu wonire agĩkorwo e hakuhĩ. So agĩkorwo hakuhĩ maybe no agĩũke nĩgetha na nĩ agũkĩingĩra, etagwo Mrs. Karanja. Wahotirete kũ identify nĩwe Ngai athurĩte? Ngwĩciria mahinda maingĩ no njage kũmenya kana nĩwe, no reke tuge practical nĩ ũgakĩarĩria mũndũ na agagĩcoka ũgakĩmwĩta na agoka. Rĩu koguo no nginya ũkĩihũrĩrie ũcio no akorwo arĩ we, na koguo maũndũ ma Ngai magĩũkaga na njĩra ta ĩyo. Wow, ndakĩigua ũhoro. Maũndũ nĩ maingĩ mwĩroreri na gũtiagaga ũguo, na tondũ nĩ njũĩ haha nĩ egũka nĩgetha at least agĩtwĩra tũndũ twĩ tũtatũ, nĩ tondũ maũndũ ta maya nĩmo mangenagia mũno. Nĩ njĩkaga story nyingĩ no ici nĩ imwe cia story iria injakaga mũno, na ngwĩciria ngũhakuhĩrĩria hau kenjikarĩre haha igũrũ. Rĩu mamu witũ tatwĩre wĩtagwo atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Lucy Waithĩra. Lucy Waithĩra kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Nyahururu. Nyahururu. Nĩkĩ wekaga Nairobi nĩgetha mũcemanie na mũthuri ũyũ akĩhũra thimũ? Ndokĩte gũcera kwa my cousin
riu ngikigia na tumihango ndari na tuo o kuu tauni. Riria kwiririo muteithiririe ri. Okay, niwe wakwirire kana ni kuona wonire ni arastrago muno gicirio muteithiririe? Nie ni ndamuonire kuringana na uria ndonire akistrago. Ni undu wa kugia na ngoro ya ungai thiini wakwa ri. Ngiona no ndimuteithiririe. Riu riria wa muteithiririe kuratuika niguo hoire namba. We nawe kaina mundu akiheanaga namba ihenya uguo nawe. Tikuheana namba uguo na ihenya. No nĩ tondũ nĩ ndakiona nĩ ndakĩmũteithia rĩ nake ngwĩciria agĩkĩona uyu ni msamaria mwema. Rĩu no nginya no korwo rĩngĩ thĩinĩ wake akiuga atĩrĩrĩ no ũyũ ũngĩkorwo nĩ aguatha rĩ no nyende hihi rĩngĩ gũkorwo tũgĩ-communicate nake. Nĩ agĩkũhoya namba na wamũhe na wainuka ũkũrĩa thikũ ya kaigana? Nĩ twaikarangire rĩngĩ ta wiki tuge ta wiki igĩrĩ ũguo ngĩgĩcoka ngĩona rĩu nĩ akĩhũra thimũ na agĩkĩnjĩra nĩ akenire na nĩ acokirie ngatho nĩ ũndũ wa harĩa ndamũnyitĩrĩire na nĩ onire ndĩna ngoro njega, ngoro theru. So kwoguo rĩu hau tũgĩkĩarangia rĩrĩ rĩngĩ agĩgĩcoka rĩu nĩ agĩkinyire handũ o gũgĩkĩikia mbũthĩ nginya agĩkĩnjikia box. Atĩrĩrĩ umai hau tegũthikĩrĩria ndeto ici tũraria haha ici. Rona ciana cikarire harĩ getha ciigue ũrĩa mabuaga na baba mamenyanire. Rĩu rĩ mohorere we uma mũsamaria mwema wamũteithĩrĩria hĩndĩ ĩno wamũteithĩrĩirie rĩ na kũhoya namba rĩ weciririe atĩa tondũ mũirĩtu nĩ mũirĩtu na nĩ ahiũha gwĩciria na ihenya nĩ wecirie no gũkorwo na kaũndũ atĩ mũndũ ũcio nĩ akwenda in any way agĩkũhoya namba? Aca ona ndieciririe nĩ tondũ ndonire tu no wĩra wa Ngai ndaruta o ũrĩa ũngĩkora mũndũ arĩ na gathĩna ũmũteithie na ũthiĩ maku. Ndiagĩire na ũndũ wa gwĩciria. Haya nĩ mwakĩarangia na mwambia gũgũteretanga na thimũ hĩndĩ no ambia gũkuha rĩ nĩ ũgũbĩru rĩu rĩ wa mbere kahiũ tarĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo? Rĩu rĩ ona nĩ njuge atĩrĩrĩ ndiarĩ na mũndũ na onokorwo ndakĩrĩ nake rĩ ti maũndũ makoragwo me serious na nĩ njuge ona gũkĩnjikia atĩ box rĩ ndanjikirie oro ũguo tondũ onake njĩra rĩ no ndambire kũhana aca ngĩmwĩra aca niĩ ndiarĩ na ũhoro ta ũcio ndiendaga maũndũ ta macio niĩ ndokĩte ndĩna shughuli ciakwa na nĩ ndacokinyire handũ nginya ona ngĩka atĩ ngĩmwĩra ndirĩ rĩndĩ na ũndũ ũcio. Ũyũ rĩu? Ngĩmwĩra ndirĩ rĩndĩ ndakũnjikia box oro ũguo nĩ handũ onake nĩ handũ athithinire ona waigua ngiuga rĩa mbere atĩ akĩnjikia box. Ni nangĩamba ngĩmwĩra aca ndũkũmũblock? Ndikũmũblock o kũmũrega o ndana thimũ ngarenga o ũguo. Wamũhe excuse ĩrĩkũ? Ndamwĩraga ndirĩ rĩndĩ ndiraigua ndĩ rĩndĩ mũtũrĩre-inĩ. No in real sense warĩ rĩndĩ? Ndiarĩ rĩndĩ kwaria ma ndiarĩ rĩndĩ ona meciria makwa matiarĩ hau. Rĩu tũgũcoka tũke tũtwarane agathingata niĩ no ũndũ ũcio ngĩkinya handũ rĩu ngĩigua nĩ ndarakara ona he handũ ndakinyire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndũkanahũrĩre thimũ rĩngĩ tondũ baba nĩ ũthumbũrire mũno na niĩ ndĩrakwĩra ndirĩ rĩndĩ niĩ ndĩna mawĩra makwa ndĩrerutĩra ndirĩ rĩndĩ. No thĩinĩ wakwa rĩ nĩ hakinyire handũ ngĩanjĩrĩria nĩ tondũ ũnini-inĩ wakwa nĩ njuge atĩrĩrĩ kũrĩa nyumĩte rĩ nĩ harĩ mwanake kamwana kanini karĩ ka brother ya baba. Mwanake ũcio nĩ akoretwo onake ena thĩna wa kũgũrũ kwoguo rĩu nĩ ndakoretwo ngĩenda ngĩamũkorire njĩra-inĩ agĩ-struggle nĩ ndakoragwo ngĩenda mũno tũkinye nake cukuru ngacererwo ngathiĩ ngahũrwo. Nĩ ndacokire ũndũ ũcio ũgĩthumbũra ngĩũria atĩrĩrĩ how comes ndarĩ na connection ya kwenda kĩrĩa mwana ũyũ mũno na rĩu ũyũ nake twacemania nake na hana ũũ ngĩona kaĩ haha harĩ na connection ya Ngai. Na niĩ ona ngĩthiĩ ũguo na njĩra nĩ ndakoragwo ndona mũndũ wĩna thĩna ũyũ ndakoragwo na ngaiguaga ngoro yakwa ĩna tha ngaiguaga tu no nyende kũmũteithia
so riu niona riria uyu ndacokire kumurega biũ ri ngiona he nanga kweli ti theru hari na undu Ngai arenda ngiuka na ndie ndiacokire kumenya riu ona ngicoka kumwitikira na ngĩigua ngoro yakwa yaiganĩra Ũgĩkora wekorire ngĩkora riu box nĩ nyingĩrire tene nĩ tene koguo rĩu ũkĩkinya nĩ kũmwenda nĩ wambĩtie ũkona he ũndũ Ngai arenda nawe na andũ aya hihi marabatara ũteithio koguo ndwarĩ na choice gwĩtĩkĩra kuga ii it was already Ngai already nĩ akũingĩrĩte thĩinĩ na gagũconvince atĩ ĩyo nĩyo ministry yaku koguo no nginya ũkorwo na mũndũ ũhana taguo if possible nĩgetha ministry ĩyo ũhote kũmĩruta nginya gwaku nĩguo ũguo rĩu nĩguo ndacokire rĩu kuona ũndũ ũyũ ti ũndũ wa ũkawaida nĩ ũndũ wena ũngai thĩinĩ waguo rĩu rĩ nĩ agwĩta na woka nĩguo rĩu nĩkĩ wahika ũguo ũka rĩu tondũ rĩu ndagĩũka rĩu akũnjĩra hena kawĩra araruta na nĩ arenda mũndũ wa kũmũ-assist wĩra-inĩ ũcio he kabiacara arutaga na nĩ arabatara mũndũ wa kũmũ-assist na ningĩ kiuga atĩrĩrĩ ona ni no korwo rĩngĩ harĩa ndĩrĩ nĩ ndĩra-struggle rĩngĩ kawĩra-inĩ kau na gũtikĩrĩ mũndũ ũthũraga gũthiĩ gwetha green pasture rĩu nĩ ona ngũka rĩu ta mũndũ wa kwandĩkwo handũ rĩu ngĩũka na ti-itherũ ngĩũka na ngĩmũnyitĩrĩra ihinda rĩigana ũna hau rĩu nĩho twacokire rĩu tũkĩaragia rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu handũ ha ũrute wĩra ũyũ ũrĩ na kũu nja rĩ tikaba rĩu ona tũgĩgĩikaranio rĩmwe ĩna ningĩ kĩona no harĩ bata koguo rĩ woka mwambia kũruta wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo wararaga kũ rĩu ndaikara gũkũ kwa andũ aitũ okay gũkũ andũ ao na njĩra nguhĩ ũkuga kwa andũ aitũ rĩ gwake kana kwa andũ aitũ ndũĩ ndagĩika nĩ maikara na andũ ao nĩ sawa ĩ nĩ arĩ na gwake we arĩ na gwake ũguo nĩkuo wokire rĩu ndikwamba gũka kuo direct ngũcoka gũka kuo direct rĩu thutha mũtheri tũikarĩte hanini how long nĩ tuge nĩ ta mweri ũmwe mweri ũmwe tu gĩtukiuga hĩndĩ ĩyo warĩ mũnene mweri ũmwe nĩ kũnyihanyiha wanyihanyihi rĩu rĩ how is life kuma hĩndĩ ĩyo until now life ĩyo ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ tondũ rĩu nĩ ũrakĩona mũndũ ũyũ na nĩ ndoka nĩ twaikara nĩ arabatara assistant nene tondũ nĩ ũrona maũndũ maingĩ nĩ kũmwĩkĩra ũkũmwĩkĩra onokorwo we nĩ akĩnjĩraga kũrĩa athomagĩra kũrĩa Mũriranjas nĩ mabundithagio maũndũ ma kwĩĩkĩra kĩrĩa kaũndũ angĩhota kwĩĩkĩra ona sometimes tũikarĩte haha nĩ anjĩraga rehe kĩhato kĩu akahatĩra haha hothe ona nĩ akũnjĩtia kĩrĩa bucket na mop akanjĩra thiĩ wĩkage ũndũ mũna na ni ngũteithĩrĩrie haha na ngakĩona rĩngĩ ona kũrĩ na challenges imwe kũrĩ maũndũ ũrĩa atangĩhota kwĩĩkĩra no nginya abatare mũndũ wa kũmũteithĩrĩria okay wahotire kũbuild wendo wake atĩa kwĩna arata kwĩna andũ anyu nĩ marona twaramekire decision ĩtarĩ njega wahotire atĩa ku-overcome na kũmonia this is my partner this is the right choice this is my future niĩ nĩ njuge gwitũ nĩ andũ ona matiarehire thĩna no korwo rĩngĩ arata rĩngĩ nĩo monaga ta ndeka decision njũru no gwitũ nĩ ndirikanaga ndoka twaikaikara nake rĩ nĩ twaumire o haha na tũgĩthiĩ mũciĩ ona tũterĩte andũ na nĩkĩo njĩtĩkie maũndũ maya nĩ ma ũngai rĩ gũtirĩ ũndũ twabangĩte tondũ ndamwĩraga atĩrĩrĩ we nĩwe ũkũhũra thimũ mũciĩ uge nĩ tũrathiĩ akanjĩra aca niĩ ona matakĩnjũĩ akanjĩra we nĩwe ũkũhũra na ni ngamwĩra ehe niĩ ndikũhũra ngũhũra njuge atĩ rĩu nĩ ndĩretigĩra tondũ akĩona rĩu ndakiumire mũciĩ gũtirĩ mũndũ wamenyire kũrĩa ndathire na nĩ nginyire handũ na nĩ ngĩire mwana na twathire mũciĩ mwana arĩ wa wiki ĩmwe twathiĩ rĩ tũgũkinya ũtukũ rĩu ngari ĩrĩa twarĩ nayo rĩ ngari ĩkahũra honi andũ makĩgĩa na wagagu mũciĩ makĩanjia gwĩtigĩra nĩ arĩkũ aya mokire mũciĩ karĩ mĩkora kana nĩ arĩkũ ngona my brother arĩ o harĩa niĩ ngamũheneria ngamwĩra we ũkohingũre ngĩti agacũthia
ngona nĩ acoka na thutha agathiĩ o nyũmba atĩ akamera atĩrĩ na haha harĩ na ngari na ĩrũgamire na niĩ ndirona mũndũ ũrauma. Rĩu nĩ twagĩkinyire agĩũka na akĩhingũra na tũgĩkĩingĩra. Twathiĩ nĩ twakorire nĩ ta pate yarĩ kuo niĩ ona ndierewaga nĩkĩo ndauga ũndũ ũyũ nĩ wa ũngai. Nĩ tondũ ona twakinya-rĩ iruga rĩrĩa rĩarugĩtwo-rĩ nĩ ta andũ metereirwo. Ũyũ ona ndamwĩraga ndihũrĩte thimũ akanjĩra aca nĩ wahũrĩte thimũ we. Niĩ ngamwĩra niĩ gũtirĩ mũndũ ona ndamenyithĩtie. Tũgĩkora marugĩte iruga inene mũno kũndũ gwathĩnjĩtwo nginya ngũkũ. Twakinya ona ũyũ tondũ marĩ na mũthuri mwenzake-rĩ onake makĩmaka. Na rĩu-rĩ niĩ ona hakiri cianjĩraga atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ he handũ he kũndũ tũrigainie nayo cukuru nene. Hakiri ikĩnjĩra atĩrĩrĩ no ngĩona ũguo hihi rĩrĩa twaingĩra nyũmba ũguo-rĩ o tũgĩthiĩ na mbere na gũtereta-rĩ matũmana irio handũ mũkawa irio hĩu cirehwo haha. Tondũ niĩ nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ how comes twakinya na tũnyitwo ageni na iruga ta rĩrĩ na ndarora niĩ gũtirĩ andũ ageni ndĩrona mũciĩ ndĩrona no family members. Rĩu nĩguo twagĩkire introduction. Yani andũ aitũ nĩ manyamũkĩrire na wendo mũnene mũno mũno. Onake akĩonio wendo warĩ mũnene mũno. Na tũgĩthiĩ ona nĩ amakaga. Anjũragia rĩu niĩ ngũthiĩ kuuga atĩa. Ngũthiĩ kwĩrwo atĩa. Ngamũmĩrĩria ngamwĩra tiga kũmaka. Gwitũ andũ makoragwo mendete andũ. Gwitũ andũ mendete ageni mũno. Na nĩ marĩa twakinyire. O ũrĩa ndamwĩraga noguo twakinyire na akĩonera we mwenyewe. Rĩu nĩ twakĩnyitirwo ageni. Rĩu niĩ nĩ ngũkĩrara kuo. Rĩu aya na mwenzake. Andũ aitũ makĩ-organize. Magĩthiĩ magĩkomborerwo rũnjĩ kĩrĩa rĩu taũni. Macokire gũka the following morning. Rĩu magĩgĩũka rĩu tũgĩgĩkorwo nĩ twakenanĩra mũciĩ. Na andũ aitũ rĩu makĩmwenda na makĩmwĩtĩkĩra. Rĩu ona wasiwasi ũrĩa arĩ naguo wothe ũgĩthira na agĩkena. Wow, mũrori ũcio nĩguo wĩtagwo wendo. Ũcio nĩguo wĩtagwo wendo. Andũ mugaga nĩ mendaine no angĩ nĩ ithako makoragwo narĩo. O nĩguo tũngĩta wendo. Mũthuri ũyũ ndangĩeciririe he mũirĩtu akamwĩtĩkĩra hano. Sometimes nĩ ndirĩte niĩ ngwĩciria mũtũrĩre wakwa nĩ ndirĩte na andũ aingĩ mũno. Kamondo, Isaac na arĩa angĩ othe. Rĩu koguo nĩ matuĩkire arata akwa. No, but some of those people nĩ ũkoraga mena challenge nene ya kwĩtĩkĩra. Na kĩndũ kĩmwe ndenda na mũthuri ũyũ nĩ atĩ ehĩtĩkĩririo gatene. Koguo agĩũka rĩu nginya gwetha mũndũ na kĩ maũndũ macio mothe. Already he knew Ngai nĩ akamũha mũtumia na yarĩ divine connection ũtangĩhota gũtarĩria ũrĩa mũtumia onekire and until today na nĩ mũtumia ũmwendete na agakĩoka na mũthuri nĩ akĩendete mũtumia. So tũtikũaria mũno makĩria nĩ twĩgĩa na ihinda rĩa kwaria. No maybe no nyende hi warie kaũndũ kamwe kana twĩrĩ gakũmĩrĩria na ti kũmĩrĩria gagũtara mũndũ wĩna mũthuri ta ũhana ũũ kana mũndũ wĩna mũtumia ũhana ũũ kana mũndũ wĩna mwana ũhana ũũ kana mũndũ ũhana ũwe mwenyewe na nĩ arenda kuonio rũciũ kũrĩ ona future ya kĩhiko ya wĩra na ya maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ ũrĩa ingĩra mũndũ wĩ hau either mũtumia ehana ũguo kana mũthuri ahana ũguo kana we mũtumia wĩna ũgima wa mwĩrĩ na wĩna mũthuri wĩna wathe kana mũtumia ena mũtumia wĩna wathe. Niĩ ingiuga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ na no ndĩmere atĩ ona rĩrĩa wagĩa na mũtumia ta ũcio kana ona mwana ũrĩ na wathe ta ũcio ndũĩ rũciũ rwa mwana ũcio. Ona wĩna mũthuri ta ũcio kana mũtumia ũcio ndũĩ rũciũ rwa mũndũ ũcio na ndũĩ Ngai akoragwo amabangĩire atĩa. Koguo nĩ kaba kũmahe wendo ũrĩa wĩ wa ma, wendo ũtarĩ no hinga, ũgakoragwo rĩrĩa ũramatungata ũkamenyaga nĩ Ngai ũrarutĩra wĩra no ti kwenda kũmenya andũ makuga atĩ arata makuga atĩ andũ anyu makuga atĩ ũkarutaga wĩra ũkĩmenyaga rĩrĩa ũramũtungata ũkamenyaga Ngai arĩ igũrũ nĩ amenyaga atĩ wĩra ũrĩa ndakũnengerire nĩ ũraũruta ũrĩa kwagĩrĩire. So thank you so much. Watu wetagwo? Njĩtagwo Lucy. Kuma kũ? Kuma Nyahururu. Handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Igwa Mĩtĩ. Igwa Mĩtĩ harĩa Laikipia campus. Kĩbara. Good. Thank you so much. Kĩandĩkĩrĩrie na mũthuri ũyũ eterwo itha wa Lydia na akĩigua nĩ metagwo atĩa marĩtwa mangĩhana nĩ Ngarana
Yes. Riu ri tajira tiriri muthuri uhana o kana mutumia uhana o ngenda kumwira atia? Muthuri o wothe ungikorwo wina wathe ngwiciria barothi ndigukwirite ngoragwo ndi chairman wa andu aria mena mawathe a Roysambu yothe na nĩ ngoretwo tukinyitana ũguo tugathaka thenema na tukahoya wĩra kuma kũrĩ media onokorwo tutikionete nĩ ngũcokeria ngatho Inooro tondũ nĩ ĩkoretwo ĩhete maita merĩ matatũ na nĩtũkoretwo tũgĩteithania na andũ arĩa mena mawathe nĩgetha tugathaka thenema. So ngwenda kwĩra mũthuri o wothe o ũrĩa ahuana embe eitĩkĩre na amenye ũguo nĩguo ombirwo na ambe amenye atĩ Ngai angĩũka ona kana angĩtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ ũguo ũhuana nĩguo ũhuana. Koguo wĩĩtĩkĩre na ũriganĩrwo atĩ no wende gũthiĩ na magũrũ ũrĩa nĩ maita maingĩ nĩ njĩraga andũ atĩ ona ingĩigua Jesũ eka Wangware kana njigue Mũrang'a niĩ ndingĩteng'era gũthiĩ kũhona na no njage gwĩka ũguo tondũ Ngai nĩ anyũmbĩte o amenyete ũguo nĩguo ũhuana. Koguo wĩtĩkio ũcio munene nĩ mwega mũno wa gũkorwo wĩĩtĩkĩtie ũguo ũhuana nĩguo ũhuana na wĩĩtĩkĩre. Koguo ingĩmwĩra eitĩkĩre neke o ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũteithia nĩgetha ahote kũfaulu in life. Good, tuhe namba yaku ya thimũ he mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe na no ũbatare namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715276346. Mĩcokere rĩngĩ. 0715276346. Marĩtwa makwa metagwo Julius Karanja Mwĩcĩgi. Good, murari wa barothi wa Thayo TV hau niho tũgũtirĩhĩra tabarĩra ĩno tũkũrehete wheelchair koguo mũtigecie nĩ testimony no harĩa maita maingĩ tũnyendaga gũthikĩrĩria andũ arĩa ndarehera wheelchair at least tũkaigua kũrĩa moimĩte akinyire hau atĩa na most importantly ona ĩkorwo na mũtumia tũgakĩmenya atĩrĩrĩ mendanire atĩa tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩtuĩka inspired nĩ karũgano kau kanini o ũguo tumamenyanie nĩgetha ũmenye wĩ hau atĩ ona wĩna wathe kwĩ mũndũ ũngĩkwenda na wathe ũcio waku tondu uguo nĩguo eteirwo iyo nĩyo kole yake egũkwenda ũhana ũguo koguo wĩyende ũtige kwĩmena mũthuri ũyũ nĩ angĩemenire ndangĩonirwo nĩ mũtumia ũyũ anyita nake Ngai akĩhũthĩra mũtumia ũyũ through call wĩra ũyũ tũrutaga akĩiguithĩka mũndũ ũrĩa ndĩrorĩra he is the right person koguo ũguo nĩguo gũthiaga Ngai amũrathime mũno makĩria na nĩtũmwendete mũno twamũrehera wheelchair haha na ngwĩciria nĩ gũkĩrutanio nĩgetha mũkĩmuone. So thank you so much and God bless you. Ulipofika mji wa Bethania uliwapata wamwomboleza ndugu Lazaro eti amekufa. Ulimuita kutoka kaburini ukamfufua. Wewe ni Mungu juu ya mauti kweli waweza. Viziwi wasikia, vipofu waone, viwete nao wafanya watembea. Mungu wa Mungu
Uguo iyo niyo wheelchair ni yakinya na kuri uri oheanite ni kwenda muthuri aria kiugo kia ngatho kuri muheani wa wheelchair no nie no kwihokerwo ndimirehe ndicietagia iheano nigetha ndwarire andu ta inyui aria murabatara riu koguo umuheani no nyende warie kiugo ni undu wake. Barothi wa thayo gwenda gucokeria ngatho muno na ngwire andu acio makohea wheelchair cia guthie korora andu aria mena uma mena mawathe tumere ni thengio na Ngai amarathime ati wehokera barothi wa thayo wheelchair teno crutches maguru mothe maria mangihota guteithia mundu wothe wina wathe barothi wa thayo ni atwaraga niona tutioaine twamenyana umuthi no ndamuhuriire thimu na akihe namba yake aikinjira ni twigwita to tutire secretary waku niwe wanjiririe uguo koguo Ngai akorathime na kuongerere mihaka mingi muno. God bless you all. Asante sana. Good. Thank you mwirori wa Barothi wa Thayo TV hau nihoto gutirihira tabarira ya muthenya wa umuthi ugie na mahinda mega inyo muheanaga wheelchair. It is not in vain. Hingo ciothe watamburukia guoko watuma kindu giki gituike uteithio kuri muthuri uyu gikeno kiu akena kirotuma Ngai aihurirerie irathimo na kuri we. God bless you.